Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwa mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridora mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahorirwo na maiga na kiambo atanatuikana
makĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ agĩtĩkĩra kũhũthĩra moko ma ndungata ĩno, arĩa othe mohetwo makĩohorwo, arĩa othe marĩ ruo-inĩ makiuma ruo-inĩ, arĩa marĩ menyamarĩko-inĩ makiuma menyamarĩko-inĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, we ũrathikĩrĩria na ũranjigua. Ngai arokwamũrĩra moko maku, na Ngai arute wĩra kũgerera moko-inĩ macio maku. Ngai no arute wĩra kũgerera moko-inĩ maku, through kũigĩrĩra arwaru makahona. Ngai no arute wĩra kũgerera moko-inĩ maku, through kũrathimĩra andũ mawĩra mao na makahingũka. Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai, aroringa ciama kũgerera moko-inĩ macio maku. Ciana cia ndigwa irĩe moko-inĩ macio maku. Ciana cia ndigwa ithome kũgerera moko-inĩ macio maku. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkagĩra moko hinya. Paulo akĩamũrĩrwo moko make, Ngai akĩringa ciama nyingĩ itarĩ cionwo rĩngĩ tacio na moko ma Paulo. Paulo ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ nĩwe, we mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, we nĩwe wĩhokeirwo ũringe ciama, we nĩwe wĩhokeirwo ũhoere arwaru, we nĩwe wĩhokeirwo ciana cia ndigwa, athuri a ndigwa na atumia a ndigwa mateithĩkĩre moko-inĩ macio maku. Ngai aroringa ciama nyingĩ igũrũ rĩa moko maku. Ngai aroringa ciama nyingĩ kũgerera moko-inĩ macio maku, nĩgetha mawĩko no nene wa Ngai witũ wonekane. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network Limited. Ngai witũ amũrathime mũrĩ o kũrĩa mũrĩ, arĩa mũranjigua athuri na atumia na anake na airĩtu. Ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maku, kĩrĩa gĩaku kĩharaganĩte, kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte, Ngai arogĩcokereria. Ngai aroringa kĩama kĩerũ kũgerera moko-inĩ macio maku, nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Mahinda maya moko ma Paulo mekagĩrwo hinya, mahinda maya moko ma Paulo mahũthĩkaga. Ririkana moko maya nĩ gũtherio matheririo, ririkana moko maya nĩ kwamũrwo mamũrirwo, nomo maitaga thakame, nomo maharaganagia kanitha wa Ngai, nomo mekaga maũndũ me magigi, na nomo moko marĩa mathũkangagia wĩra ũrĩa Ngai arutagĩrwo. No ihinda rĩgĩkinya Ngai akĩgarũrĩra Paulo mũtũrĩre, ihinda rĩgĩkinya mũtũrĩre wa Paulo ũgĩcenjia. Moko maya moragaga andũ arĩa athingu, moko maya macainaga marũa ma kũũraga andũ a Ngai, magĩtuĩka ma kũringĩra andũ ciama nene, magĩtuĩka ma kũringĩra andũ ciama nyingĩ, nĩ tondũ moko maya nĩ magarũrirwo nĩ Ngai. Onawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ngĩtĩkia moko maku nĩ mekũgarũrwo nĩ Ngai, ngĩtĩkia moko maku nĩ megũcenjio nĩ Ngai, ngĩtĩkia moko maku nĩ megwĩka maũndũ manene. Waya gũkorwo wanaruta wĩra ũtukũ na mũthenya, no moko maku magakorwo no kũhurunja mahurunjaga. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarĩria moko maku kĩrathimo, matuĩke ma gũcokanĩrĩria, no matigatuĩke ma kũhurunja. Wega wa Ngai ũikare hamwe nawe, ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe, na moko maku matherio na thakame ya Jesu Kristo, na mekĩrĩrwo rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na moko maku matuĩke maamũre, matikae gũtuĩka moko ma kũharagania hĩndĩ ĩngĩ. Ngai akĩringa ciama nyingĩ, Ngai agĩka maũndũ manene, ciama cionagwo irĩ nyingĩ, maũndũ monagwo marĩ manene, nĩ tondũ nĩ amũrĩte moko ma Paulo. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokwamũrĩra moko maku,
kiria wanate gituike gia guka moko-ini maku, kiria kianaharagana gituike gia guka moko-ini maku, naguo wira uria Ngai akwihokeire urute na moko maku urotuika wa kugacira thiini wa ritwa ria Jesu. Moko maku matikuhurunja ringi, moko maku matikuharagania ringi, moko maku ni gucokaniriria megucokaniriria, indo ciaku itigutwika cia guitangika ringi. Wira uria uraruta ni wira uguguteithia na ni wira wina umithio munene. Ciama nyingi ikierekerio moko-ini ma Paulo, ciama nyingi ikierekerio moko-ini ma mundu uyu wa Ngai, mirimu yari kuo ikihonera moko-ini ma Paulo, andu monjete makihonera moko-ini ma Paulo, tondu Ngai ni ahonirie moko ma Paulo magitiga gucoka guita thakame. Ndagika-ini ino na ithaa riri ni kuri moko ma uici, Ngai arokwehereria moko ma uici matuike moko ma kirathimo. Ndagika-ini ino na ithaa riri ni kuri moko ma kunanga andu, ni kuri moko ma kuiya indo cia andu. Ngai arokwehereria moko maya ugie na kirathimo moko-ini maku, nigetha ciama na moriru cionekane iguru ria moko macio maku Ngai akuhete. Ni kuri moko mokaga maundu ma waganu, Ngai uyu aroguthereria moko maya matuike ma gwikagwo maundu ma kugocithia Ngai. Moko maya manatuika ma kuhura andu ngundi, manatuika ma kuhura andu ngeta. Ngai aroguthereria moko maku, we muru na mwari wa ithe witu, matuike ma kurathimaga kanitha wa Ngai, matuike ma kuringaga ciama iguru ria andu aria marwarite na iguru ria andu aria mari na mathina, utuike wa kuohora aria mohetwo. Moko ma Paulo magituika ma kuringa ciama itari ciono, ciama ikiringika nyingi tondu moko maya ni matheririo. Ririkana moko maya nimo masainaga document nigetha Stefano ahurwo na mahiga. Ririkana agitwo na mugambo munene ni kumaga roimagaraga athie Jerusalemu nigetha akahingie wendi wa athinjiri Ngai. No mugambo ukimukorerera njira-ini ukimuria Saulo, Saulo nyariraga niki? Matu makiigua, ngoro ikiamukira mugambo uyu, na mugambo uyu wamukirwo ni ndungata ya Ngai Paulo. Moko make magitherio na makiamurwo. Ngai aroguthereria moko maku, macio moko nimo mekuigirirwo arwaru mahone, maya moko nimo mekuhoera aria matari na hinya, maya moko nimo kwambarariria andu aria mari na mathina mohorwo mathina-ini, maya moko nimo Ngai ekuohora andu namo tondu no mwe kuhuthira. Ngai uyu wacenjirie muturire wa Paulo niwe ugucenjia muturire waku muthenya wa umuthi. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na tukinyitanira nawe kanitha-ini witu wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Nikuo turi na turi guku na nginya ndungata Ngai Reverend Lecho na Ngai amarathime na aria angi. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-ini ga 12, na ni undu ucio andu arwaru magitwarirwo itambaya na nguo ciumite mwiri-ini wake, nayo mirimu iria mari nayo ikimatiga, ona makiumwo ni ngoma njuru. Mwathani arogocwo. Mwiri wa Paulo wamurirwo wi wothe, akiamurirwo moko na nginya nguo iria ehumbaga, itambaya iria giragia thigino nacio igituika cia kuoywo ni andu aria mari hakuhi nake, igatwaragirwo andu aria makomete mathibitari, igatwaragirwo andu aria marwarite mari micii-ini. Andu acio mahutithio itambaya icio makahona, tondu mundu murathime ni murathime, tondu mundu mwamure ni mwamure. Mwiri-ini wake ni kuri nguo ekiraga, nguo iria ciehumbagwo cia kanjo ni athinjiri Ngai, nguo iria cietagwo githii na nguo iria ingi, no ehotoraga ebodi muthemba uria mwega. No ngagoca Ngai wa iguru tondu riria ohora nguo icia cikia kuri andu, andu maciigwatagira magathie nacio micii, igatuika cia kuhonia aria marwarite, igatuika cia kuohora aria mohetwo. Ngai uyu arokuhe hinya muthuri uyu, Ngai uyu arokuhe hinya mutumia uyu, na Ngai arokwamurira mwiri waku, Ngai arokwamurira moko maku, nigetha uringe ciama iria ciumanite na kuri Ngai, nigetha uringire kanitha wa Ngai ciama iria irekereirio kuma giti-ini
gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Paulo agĩtherio mwĩrĩ wake, agĩtherio meciria make, agĩtherio ngoro yake, agĩtherio nginya nguo ciake, moko make magĩtherio na makĩamũrwo, magĩtuĩka ma kũrutũrũra ndaimono, nguo ciake igĩtuĩka cia kũhonia mĩrimũ, mĩcibi ĩrĩa ĩhotoraga ĩgĩtuĩka ya kũhonia mĩrimũ. Ona wetĩkia Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩtĩkia Ngai nĩ egũgũthereria meciria maku, wĩtĩkia Ngai nĩ egũgũthereria moko maku, wĩtĩkia Ngai atĩ ona nginya nguo ciaku nĩ nyamũre, cianengerwo arĩa marwarĩte nĩ mekũhona, cianengerwo arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo. Agĩka maũndũ maingĩ mũno, na nginya andũ magĩkwo deliverance nĩ nguo ciake, andũ makĩohorwo nĩ nguo cia Paulo. Ngakena na ngamenya nguo ĩrĩa ĩhumbagwo nĩ mũrĩithi kana mũthĩnjĩri no yohore arĩa marwarĩte, no yohore arĩa matarĩ na hinya, no yohore arĩa mohetwo, no moime ndaimono thũku nĩgetha matige kũherithĩka. Ngai arotũteithia athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa twĩ thĩinĩ wa Jambo Radio mũthikĩrĩrie na mũigue atĩ Ngai nĩ ekũrekereria hinya moko-inĩ ma Paulo wa ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ ekũrekereria hinya kũrĩ andũ arĩa etĩte na arĩa athurĩte na akamũra. Ngai nĩ ekũrekereria hinya igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ngai nĩ ekũrekereria hinya na andũ nĩ mekuohorwo, na andũ nĩ mekũhonio igũrũ rĩa ndungata ĩno gwĩtĩkĩra kũrũgama gũtherio na kwamũrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Ndaimono nĩ ikuma thĩinĩ wa andũ, andũ arĩa magũrũkĩte nĩ mekũhonio. No ngĩkorwo wĩ hau na wĩna mũndũ mũgũrũki wanyu, ndaria kũhona, ndaimono ciũgũrũki nĩcio ndathĩrĩria ciume thĩinĩ wa andũ aya arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki, nĩcio ndaingata ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ hau kũgerera rĩera-inĩ rĩrĩ na kũgerera mĩhũmũ-inĩ ĩno na kũgerera Jambo Radio Network, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya me itanda-inĩ ici makomete nĩ tondũ wa mĩrimũ, o toguo ndungata yaku yaringaga ciama, o toguo kiugo gĩaku kĩroiga, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, kũgerera rĩera-inĩ rĩrĩ, matũ marĩa maranjigua, matũ marĩa marathikĩrĩria, marĩ gĩtanda-inĩ, ona marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona marĩ macini-inĩ, ndaria kũhona kũgerera rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ ndaimono thũku, arĩa mohetwo nĩ ngoma njũru, aya mohetwo nĩ ndaimono ciũgũrũki, ciothe twacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai ohora anake aya, Ngai ohora airĩtu aya, Ngai ohora athuri aya na atumia aya, aya marathiũrũrũka makambe matiganĩte, aya marakoma mĩkĩra-inĩ ya njĩra, aya mohetwo nĩ cioho cia ihumo ciao, ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ici njũru itonyete athuri, ndaimono ici njũru itonyete atumia, ici itonyete anake na airĩtu na ciana, ciothe ndaciathĩrĩria kusimu. Ndĩ na hinya na wathani ũrĩa hetwo nĩ Ngai, ndĩ ũhotani-inĩ wa Ngai, ndĩ kĩheo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa arekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Tũrathoma thĩinĩ wa Atũmwo 19, na rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Nĩ maũndũ maingĩ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Paulo ekire, nĩ ciama nyingĩ Ngai yaringire, ciama itarĩ cionwo tacio nĩ tondũ wa Paulo gũtherio na gwĩtwo na kũhonoka. O nawe woimbũra mũthenya wa ũmũthĩ na uge Jesu nĩ Mwathani, ũtigane na ũici, ũtigane na waganu wa mĩthemba yothe, ũtigane na kuna maathani 10 ma Ngai, Ngai nĩ egũkũhũthĩra na njĩra ĩrĩa egũkũhũthĩra nayo. Kamũra-inĩ ga 13 gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Ayahudi amwe orũri arĩa matũire maingataga ndaimono magĩitĩka kũgweta rĩtwa rĩa Mwathani Jesu kũrĩ andũ arĩa marĩ na ngoma njũru, makoigaga atĩrĩ, ndakwĩhĩtithia na Jesu ũrĩa ũheanagwo ũhoro wake nĩ Paulo.
mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ka wĩra ũyũ gũtikwaga andũ a kwĩgerekania, gũtikwaga Ayahudi orũri, gũtikwaga anabii a mathara, gũtikwaga andũ megwĩtua niete na tiete, gũtikwaga andũ marathaka na rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩno ya Paulo no kwarahũkire roho wa Ayahudi orũri. Roho wa Ayahudi orũri nĩguo ũihũrĩte thĩ. Roho wa anabii a mathara nĩguo ũihũrĩte thĩ. Roho wa anabii a maheni nĩguo ũihũrĩte thĩ. Na no ũrageria gwĩka ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ ndakwĩhĩtithia na Jesũ ũrĩa ũheanagwo ũhoro wake nĩ Paulo. Ndakwĩhĩtithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no nĩ Ayahudi orũri. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 nĩgetha ũnyite, na nĩ kwarĩ andũ mũgwanja, ariũ a Mũyahudi wetagwo Skefa, warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene arĩa mekaga ũguo. Ũguo rĩ, ũthĩnjĩri wa mathara wĩ kĩgongona-inĩ, ũthĩnjĩri wa maheni wĩ kĩgongona-inĩ, ũthĩnjĩri wa gũtunya andũ indo ciao wĩ kĩgongona-inĩ, ũthĩnjĩri wa gũtunya andũ nyũmba ciao na mĩgũnda yao wĩ kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo mĩrimũ ĩraingĩha tũkarigwo tũgũthiĩ naku, tondũ ariũ a mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Skefa nĩo mathire kũruta ndaimono thũku, makĩraga andũ a Ngai nĩ twamwĩhĩtithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu ũcio gwetagwo ũhoro wake nĩ Paulo, nĩ twamwĩhĩtithia, nĩ ndakwĩhĩtithia na Jesu ũrĩa ũheanagwo ũhoro wake nĩ Paulo. Magĩthiĩ magĩkaga maũndũ marĩ magigi, magĩthiĩ magĩkaga maũndũ moru, magĩthiĩ magĩkaga maũndũ matekũgocithia Ngai. No ririkana, aya nĩ ariũ a mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Skefa, makĩhũrwo na roho wa mathara, makĩhũrwo na roho wa maheni, makĩhũrwo na roho wa gũthiĩ kwĩhĩtithia andũ. Ta ũrĩa kũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai arogũteithia, Ngai arondeithia, anjerekerie moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa we, anjerekerie moko-inĩ ma mũhunjia ũrĩa we, anjerekerie moko-inĩ ma Paulo ũrĩa we. Ngai ndũkanareke andũ aya moimĩrĩre moko-inĩ ma ariũ a Skefa, ndũkanareke andũ aya mate mahinda mao magĩthikĩrĩria anabii a maheni, matikanathikĩrĩrie ariũ a Skefa tondũ mekũmehĩtithia na maheni. No Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 15 tũigue thĩinĩ wa Tũmwo 19, na twĩ thĩinĩ wa Jambo Radio ĩrĩa tũhetwo kanya nĩyo thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na ndĩ gũkũ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo tũrĩ na timu itũ yothe na tũtongoretio nĩ maitũ witũ wa kĩgongona. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 19:15, nayo ngoma ĩrĩa njũru ĩkĩmacokeria ĩkĩmera atĩrĩ, Jesu nĩ ndĩmũĩ ona ngamenya Paulo, no inyuĩ mũrĩa, mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndaimono ĩno ĩkĩrũthĩrĩria rio aya a Skefa mũgwanja, ĩkĩmenya niĩ Paulo nĩ ndĩmũĩ. Ndaimono ĩkamenya Paulo, ndaimono ĩgakũrana ũtungata wa Paulo. Ngai aroreka ũtungata witũ ũkũranwo nĩ ndaimono. Ngai aroreka ndaimono irute ũira, ciuge andũ aya nĩ andũ a Ngai kũna, na nĩ andũ matangĩcenjio meciria, nĩ andũ matangĩgarũrũka ngoro ciao. Paulo akĩrutĩrwo ũira nĩ ndaimono nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa etĩtwo, mwĩto wĩ ruo na mwĩto wĩ mathĩna. Ndaimono ikĩmũrutĩra ũira, cikĩũria iria cia a Skefa atĩrĩrĩ, Paulo ũcio mũraria ũhoro wake nĩ tũmũĩ, ona Jesu nĩ tũmũĩ, inyuĩ mũrĩa. Ihinda nĩ ikinyu, andũ arĩa ete na roho marũgame ũrĩa kũrĩ, na ũrĩa gũtariĩ gũikare guo, nacio ndaimono irute ũira, ciuge ndungata ici cia Ngai nĩ tũciũĩ, ariũ a ithe witũ aya nĩ tũmoĩ, arĩ a ithe witũ aya nĩ tũmoĩ. Inyuĩ rĩ, anabii a mathara rĩ, mũrĩa na mumĩte kũ? Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai arotheria moko manyu, Ngai arotheria mĩĩrĩ yanyu, Ngai arotũma mũrutĩrwo ũira nĩ ngoma, na ciuge nĩ imũĩ, na ciuge nĩ imũkũranĩte,
na gukamenyeka mwĩtĩtwo matu-inĩ, mũkamenyeka mwĩtĩtwo nĩ Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai aromũrĩithia ũtugi-inĩ wake, Ngai aromũrĩithia wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kamũraini ga 16 nĩgetha ndĩkie nako, Atũmwo 19 kamũraini ga 16 thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathai-inĩ. Nake mũndũ ũrĩa wagwatĩtwo nĩ ngoma ĩyo njũru akĩmarũgĩrĩra, akĩmakĩria hinya o erĩ, akĩmatoria, nao magĩkiuma nyũmba ĩyo makĩũra marĩ njaga na matihangĩtio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũconorwo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgerwo ngero. Ahoi mĩhianano nĩ mekũgerwo ngero, andũ arĩa aganu nĩ mekũgerwo ngero. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtihangio nĩ thĩ, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gay kũnũhwo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa lesbian kũnũhwo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa hoi mĩhianano kũnũhwo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ arĩa aganu gũtihangio. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twathoma thĩinĩ wa Atũmwo 19 kwambĩrĩria kamũraini ga 11 o ũndũ ũmwe nginya kamũraini ga 16 atĩ makĩũra marĩ njaga na matihangĩtio. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhonokie, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Andũ aya mekirwo nĩ ndaimono thũku nĩ tondũ wa kũrũgama kĩgongona-inĩ matarĩ etĩkĩrie. Ngai twĩtĩkĩrie kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku, ndatũrute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe o harĩa mũndũ arĩ, tũhoe. Wega waku nĩ ũtũiganĩte we mũrĩithi mwega, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuohora mĩĩrĩ ĩno itũ, na wĩtĩkĩre gũtuohora moko maitũ nĩgetha tũringe ciama ciumanĩte na kũrĩ we. Twahoya tũteithie tũhote kũhoera arwaru na mahone, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũteithie tũhote kũingata ndaimono ciũgũrũki, na ndũkareke twanĩrĩrwo nĩ ndaimono igĩtũconora, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, mwanake na mũirĩtu. Ngai maririkane. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na kuohorwo cioho-inĩ ciothe cia mawaganu. Ndatua matua ma kwanĩrĩra atĩ thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndahonoka na nĩ ngumbũra thĩ ĩno, nĩ ngũmiumbũrĩra ndĩmĩre Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngumbũrĩra arata na arĩa tũciaranĩirwo, ndĩmĩre nĩ honoketio na ngathambio nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ ngumbũra na kũrĩa ũkũndũma nĩ ngũthiĩ. Ndatua matua mega ma kũhonoka na ndũrethathaĩtie rĩtwa rĩaku. Ndũkanaconoke kũnyumbũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahonoka. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mathĩrĩrie hinya waku na mathĩrĩrie Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha marĩithia matungate na mamenyerere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra maitũ. We ũthamakaga, nĩ thengio nĩ gũtũhe mawĩra ma kũruta, na arĩa ũtahete mawĩra Ngai ndametĩria mawĩra. Arĩa ũhete mawĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Andũ aya ndũkareke moko mao matuĩke ma kũnũha, no reke moko mao matuĩke ma gũcokanĩrĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoe nĩ tondũ wa ciana citũ cianake na airĩtu, twaneana ciana citũ moko-inĩ maku. Ũtwarĩirie mũthenya mahinda ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, atĩ ciana citũ ciĩna nguo igĩrĩ, nguo ĩrĩa tũĩ na nguo ĩrĩa tũtoĩ. Rĩrĩa makinya kũrĩ ithuĩ Mwathani, maikaraga ũrĩa tũmoĩ, no rĩrĩa marĩ na nja, maikaraga ũrĩa moĩo nĩ rika rĩao. Ngai, twaneana ciana citũ cianake ona cia airĩtu moko-inĩ maku,
marũĩrĩre marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu ciĩ moko-inĩ maku. Rĩithia ciana citũ, twacitigithũkania na waganu wa ndaimono, twacitigithũkania na magongona mothe, twacitigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme, ona ihiko cia atumia gwa atumia, na twatigithũkania ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano. Twaiga ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mamenyitagĩrĩra na indo ciao. Ndametĩria ũtorania moko-inĩ mao. Ndametĩria ciama njerũ moko-inĩ mao. Ndametĩria kiugo gĩaku kĩmatongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai arathime mĩtambo ya Jambo Radio. Ngacokia ngatho na ngoiga nĩ wega. Ũngĩenda kũnyona nĩ ũkũngora YouTube-inĩ Bishop John Gĩthirĩ, nĩ ũgũkora maũndũ mothe maingĩ me hau, na Ngai akũrathime. Namba ciakwa cia thimũ ũngĩenda nĩ 0722 470 544. No twaranĩrie ũndũ o wothe, na Ngai akũrathime na mwĩke wega. Na nĩ mwageithio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho, andũ arĩa othe marĩ bũrũri wa Amerika, na Apostle Ruben, na andũ arĩa angĩ othe tũkĩrĩ nao gũkũ, na Ngai amũrathime mũno. Apostle Ruben nĩwe mũnyinyi mũno tungata-inĩ gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Theophilus TV. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Musa Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
mai mahwa kiruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen. Mwathani witũ arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩna thayũ na nĩ watinda na hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ niĩ ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai na ndatinda na hinya wa Ngai na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na menyete Jesũ witũ arĩ hamwe naniĩ. Thayũ na gĩkeno nĩ kĩa Ngai na nĩkĩo Ngai witũ arekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa endete, tondũ gĩkeno, gũkorwo na gĩkeno nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo na thayũ nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo ũiganĩire nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ mwatinda mwĩhokete Ngai, na niĩ ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai na ndatinda ndĩnyihĩirie Ngai ũyũ nĩ tondũ ndaracenjia ona kana akagarũrũka. Hwaĩ-inĩ mwega twĩ nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha twarie ũhoro wa ũnene wake, nĩ tondũ we e hakuhĩ kũgĩra kanitha, nĩ tondũ we e hakuhĩ kũgĩra andũ ake arĩa mamwendete, na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai na thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma mwene hinya. Ũguo no nginya tũikare twĩharĩrĩirie, na tondũ nĩ ũthurĩtwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ũthurĩtwo ũgathurĩrwo mwena-inĩ wa fan page, ũgathurĩrwo mwena-inĩ wa YouTube, na wewe ta subscribe ĩte ũgĩ-subscribe YouTube-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ, na wewe mwena wa fan page Ngai agĩkũrathime mũno, wewe mwena-inĩ wa Facebook wa YouTube Ngai akũrathime mũno, wewe ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai agũtoranĩrie na gwĩke wega, na wewe ũrĩ mabũrũri-inĩ inyuĩ mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ na korwo no kũhotekeke ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ wega ndĩmwĩre korwo no kũhotekeke hagĩe mũndũ ũkũhoithia nĩ gĩkeno gitũ, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ mũhingũku, ũndũ ũcio nĩ mũhingũre na gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio kũhũra thimũ. Ngwenda mũndũ ũmwe tu kana andũ erĩ, tondũ mũthĩ twĩna tũmaũndũ tũigana ũna kana twĩna maũndũ marĩa Ngai witũ nake agĩtũharĩrĩirie, arĩa mekũhũra thimũ marĩa mbere. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799 211 211, na ũngĩhũra thimũ wĩ karibu sana, ũngĩtĩkĩra kũhoithia Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Andũ nĩ maheanĩte itũmi nyingĩ iria itũmaga mage kũhoithia, ũngĩ nake haha ũngĩ haha, na angĩkorwo hihi he mũndũ wĩ handũ hege kũhota kũhoithia, Ngai witũ nĩ amũteithie na mwĩke wega. Na angĩ makanjĩra rĩu ithuĩ ona tũremagwo nĩ kũhoya tondũ tũhoyagĩra cioro, tuonagĩra video ici imwe kĩoro, Ngai tondũ tũteithie. Na ke ndĩmwĩre rĩrĩa wĩna freedom ya kũhoya kana kũgoca Ngai, ĩraga Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmaga na nĩ Ngai ũkinyanagĩria andũ arĩa mekũmũgoca. Ũguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai na kũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ nawe niĩ Bishop John Gĩthirĩ, na tũtungataga Ngai twĩtigĩrĩte Ngai na twendete Ngai na tũmenyete thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini. Ũguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rũngĩ nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũgĩthira ũhoithie Jakubu ngombo ya Ngai, ũhoithie na wetĩkĩra kũhoithia, rwĩmbo rũgĩthira ũhũre thimũ, wahoithia Ngai akũrathime, wakorwo wĩ handũ ũngĩhota kũhoithia hoithia na Ngai akũrathime mũno.
gukena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na gũkena nĩ ũrĩa ũingĩraga mbara-inĩ kana kĩhĩtahĩtano-inĩ akĩmenyaga nĩ ndĩhotana kana nĩ ndĩhotanĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndenda tũingĩre mahoya-inĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kei tũhoe. Thayũ waku nĩ mũingĩ Ngai kĩgongona gĩtheru. Hinya waku nĩ mũingĩ we mũhotani wa mbara cia mĩthemba yothe. Wĩhotanaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũrũi mbara njorua. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthenya ũyũ wa Tuesday. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari na tũtikũhoya ngai cia mĩhianano. Tũgũtũũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku we mũnene wa nene. We mũthamaki wa thamaki, ũiyũragwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũnenehia mũno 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 na ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani gũkorwo twĩho tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ thayũ na nĩ rĩrĩ gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩohoraga na rĩkahonania. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrathimaga na rĩgatheremia. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtwa itheru na rĩtwa rĩrĩ hinya, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. No Ngai nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha, nĩgetha tũigue mũgambo waku, tũũnyite, tũũhingie na tũwathĩkĩre. Na nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndakũnenehia mũno Mwathani. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai mũigua tha. We Ngai kĩgongona kĩama ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũthingu nĩ waku no ũtheru nĩ waku Mwathani. Nĩ ndakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanenehia hinya na ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku Mwathani maũndũ-inĩ mothe, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ. Na tondũ nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda maya Mwathani, ũka nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru wĩrutĩre wĩra nĩ tondũ nĩ mathaa ma wĩra. Nĩ kũrĩ na kiugo kĩrĩa kĩbatiĩ gũkinyĩrĩra andũ aku Mwathani, na niĩ no ndĩkĩarie ta mũndũ, no nĩ ngwenda gũkĩaria kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru nĩ tondũ mathaa na mahinda nĩ mathiru. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu ũke woe kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Rĩtwa rĩaku Jesu witũ rĩroneneha mũno. Thambia na ũtherie na ũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. He gwĩtĩkĩrĩka mũgambo-inĩ ũrĩa ngũhũthĩra ona ciugo-inĩ iria ngũhũthĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ theria rũrĩmĩ rwakwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Na ũtherie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we mũthamaki wa thamaki. Harũrũkia ũnene waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ũtorania waku wonekane na thayũ waku wonekane na hinya waku wonekane. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, reke ngũrutĩre wĩra ta ũrĩa ũgwathana. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa mabeba ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Ndetia ũtorania waku Mwathani. We ũhũranaga na ndaimono cia rĩera-inĩ, ũgacitoria na ũgacitoria biũ. Hũranĩra rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa fan page. Hũranĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
he beba yaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, he gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahitha ũtungata ũyũ ũkinyĩrĩre andũ arĩa ũthurĩte na wamũrĩte mahinda maya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Reke ndũkaiywo maiyo nĩ Shaitani, na tondũ wa ũrĩa ihoya rĩa Danieli rĩohirwo nĩ athamaki a Persia makĩenda kũgeria kũrũa na ũtungata wa Danieli, ndũkareke hinya ona ũmwe wa Shaitani ũrũgame na wambarare ũtungata-inĩ ũyũ rĩera-inĩ rĩrĩ ona nginya studio-inĩ ĩno. Na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mĩario ĩrĩa ngwaria na ciugo iria ngwaria nĩ ciaku, wĩgocithie nacio. Arĩa megũkanio nĩ megũkanĩka, arĩa mekũrutwo nĩ mekũrutĩka, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua na mathĩkĩre mũgambo waku nĩ mekũigua na mawathĩkĩre. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũrotĩo na ũrwo kumio, ũrwo nene hawe mũnene wa nene, ũrwo nene hawe ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũrogocwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mũtheru na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya, wĩ mũtheru Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai ciothe, ngai cia Baali itingĩringithanio nawe, ngai cia mĩhianano itingĩringithanio nawe, nĩ tondũ nĩ Ngai itahihagia na Ngai itaiguaga, no we wĩ Ngai ũiguaga na Ngai waragĩria andũ ake. Nĩ ũtũhithũragĩria ndundu cia mĩthemba yothe iria tũhithĩirwo nĩ ndaimono, ũgatũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na twĩharĩrĩirie ũkorwo ũrĩ mwana witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro,
Nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, na ũthamaki ũyũ nĩ wendaga kũrũĩrĩrwo, na nĩ wendaga mũndũ wĩna hinya na mũndũ wĩna ũcamba. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndenda kũingĩra hanini ndũmĩrĩri-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ mwena-inĩ wa fan page, nĩgetha nyone ũrĩa ndũmĩrĩri citũ itũkinyĩrĩire, na nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndona Alice Wambui ũkiuga haleluya, Ngai akũrathime mũno, Ngai agwĩke wega. Rosa nĩ ndakuona, Cikũ Njoroge nĩ ndakuona, Keti Wanji nĩguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai akũrathime. Gracious Gift nĩ ndakuona, Mary Waceke nĩ ndakuona, Cikũ Njoroge nĩ ndakuona, Lucy Muthama nĩ ndakuona, Pascaline Muthanga nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno. Jennifer Gĩkonya nĩ ndakuona, Catherine Lina nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Esther Wambui na Ngai agwĩke maũndũ mega. Joanna Gacaca na Ngai witũ akũrathime mũno. Mary Waceke nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Gracious Gift, Ngai akũrathime. Cikũ Njoroge, Ngai akũrathime. Keti Wanji, God bless you. Naisop Mushiri, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Lususeli Kariuki, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Peris Kariuki, amen amen, Ngai akũrathime na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Jennifer Gĩkonyo, Lama Ana ndakuona, Pascaline Muthanga, Patu Njoge nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Lizben, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Lucy Muthama nĩ ndakuona, David Gatei nĩ ndakuona, Cikũ David nĩ ndakuona. Iciaka nĩ gũcokerera acokera makiuga ameni. Elsie Theuri, Ngai akũrathime. Duncan Bogoshega nĩ ndakuona na Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Helen Wanjiru nĩ ndakuona, Joanna Gacaca nĩ ndakuona, Anio ikoroka hanini, Ani Muthoni nĩ ndakuona na Ngai akũhotanĩra mũno na agwĩke wega, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Pascaline Muthanga nĩ ndakuona na Ngai akũhotanĩra mũno na agwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo twĩna ikoroka biũ Betty Moas nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Betty Moas, Purity Karemi nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Alice Daijeri nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Purity Karemi nĩ ndakuona, Peter Higginson nĩ ndakuona, Lois Dirango, Ngai akũrathime. Susan Ngugi nĩ ndakuona, Nancy Kong'o na Ngai akũrathime mũno
na gwike wega. Keti Wanji, mama ke Jimmy nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Iyo yuma mwena-inĩ wa fan page, na Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai na kũigua kuma kũrĩ ithe wa muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na hinya no tugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Twĩ mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charles Wanyoike. Ngai akũrathime mũno Charles Wanyoike. Milka Gĩtaũ, Ngai akũrathime. Dorcas Gĩtaũ, Ngai akũrathime. Grace Gĩcũrũ, Ngai akũrathime. Njoki Rahab, God bless you. Mwarĩ wa Sayuni, Ngai akũrathime. God's Child, Ngai akũrathime mũno. Lady Aduta, Anne Rũgũrũ ndakuona, Ngai amũrathime mũno. Margaret Wairimũ, Ngai akũrathime. Masha Africa nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Lucy Ndĩritũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Loisi Wanjirũ, Ngai akũrathime. Kecia Karanja nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Ani Wanja nĩ ndakuona, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Margaret Wangarĩ ũkoiga amen, ndakuona, Ngai akũrathime. Tena mũndũ ũgwĩtwo Milirobi, Rebecca wa Moira, Samuel Gĩtaũ, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mary Gĩtonga, Kariuki, Beatrice Ngũgĩ, Wangarĩ, Grace Gĩcũrũ, Tabi nĩ Mũndĩritũ, Monica Wothaya. Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe nĩ tondũ nĩ tũmwendete na nĩ mwendete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ woguo mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Cici Ngai akũrathime. Magdalene Wangũi nĩ ndakuona. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ amũgitĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũkwamba gũkinyia hau tondũ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere nacio. Na arĩa othe me woro-inĩ ya YouTube, arĩa othe me woro-inĩ ya fan page, mũrĩ ahotanĩra nĩ Ngai na mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu na ũthamaki wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Nĩngenete mũno nĩ tondũ wa Ngai gũkwĩhokera we ũkorwo wĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na ngorwo ndĩho niĩ. Na nĩngenete mũno nĩ tondũ ona ũmũthĩ no twarĩtie na andũ mũno na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte gwathĩka na andũ nĩ mathĩkire mũno ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ njaririe na andũ hakuhĩ 15 makĩnjĩra Bishop, maũndũ macio ũraririe matirekete andũ aingĩ makome na magĩe na thayũ. Nĩ kũgĩire na andũ atano maracokia mbeca na makoiga nĩma nĩ mbeca tũgwete. Angĩ nao magakorwo nĩ mbeca makombanĩire cia kanitha nĩ gũcokia maracokia. Ũngĩ nake nĩ anjĩrire nĩ athiĩ kũmenya kũrĩa angĩruta kĩndũ gĩgwĩtwo ndibei ya kanitha kana altar wine tondũ nĩ iyĩte mĩcuba ĩrĩ. Na ũcio na nyonire ũrĩ waganu high tech, na nĩ ndĩmwĩrire ũcio waku nĩ high tech tondũ ũngĩkorwo ũrakĩia nginya gĩathĩ kĩa Mwathani rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Na akoiga ndibei ĩmwe anyuĩrĩire kũu kanitha ehithĩte kĩoro na ĩyo ĩngĩ agĩkua nginya gĩathĩ rĩ ũcio eheagĩrwo kũu. Na nĩ thekire tondũ kwĩ mawaganu make ũtangĩciria nĩ mara happen na ndũngĩciria andũ menamo na iyĩte kanitha-inĩ wa Catholic. Na ndamwĩra athiĩ acokie na athiĩ acokie kũrĩa angĩ nao maiyĩte Biblia na nĩ macoketie. Ũmũthĩ indo nĩ icoketio na megũthiĩ makoiga nĩ kĩhunjio tũraiguire handũ na gĩtirekete tuone thayũ. Na nĩ wega ũngĩigua ũndũ ũkoya ikinya atĩ Konjo mwanjĩrire nĩ nderĩtwo nĩ arĩ chairlady wa kanitha ũcio nĩ iyĩte tũbeca tũingaingĩ nĩ atumia arĩa matamakaga no nĩ mamakagio nĩ Ngai. Anengerirwo mbeca cia kanitha aige kwĩna fundraising akĩinũka mũciĩ akiuga nĩ ahũrwo nĩ mĩkora kĩhenania na agĩtugutania tĩri-inĩ na akiuga woire gũthiĩ na mbĩte gũcinũkia mũciĩ agacionoria agacoka na gakabu karĩa nĩ makire mũno na ndona haiya ũguo andũ nĩ makoragwo na maũndũ menamo. Na Ngai nĩ Ngai tondũ atĩ kuma rĩrĩa atunyirwo mbeca icio cia kanitha erirwo nĩ father na erirwo nĩ mũtungatĩri akĩrwo nĩ bishop wake akĩrwo nĩ apostle wake akĩmwĩra okorwo mbeca icio nĩ kũiywo ciaiywo rĩ tiga kũmaka no ko harĩ ũndũ hithanĩtie rĩ no ũrĩcirehe na tiga kũigua wĩna thĩna. Wona wahingia na tungatĩri nĩ magĩkiragĩrĩria wona wahingia bata ũrĩa wĩnaguo rĩ nĩ gũcoka ũcirehe.
na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ wega kũgĩaga na icokio ihoreru na kũgĩaga na ũũgĩ wa Ngai maũndũ-inĩ mothe, na kwa mũnyaka wa Ngai kana gwa kĩrathimo kĩa Ngai o ũrĩa wamwĩrire ũguo, tondũ amwĩtire keheri-inĩ nowe akorire na akĩmwĩra rĩu nĩ ndoka mũthenya mũna nĩ ndekire na ũndũ mũna na ngĩamba kũũra kanitha na ũkiuga njoke kanitha, na mũtungatĩri ndamakirio nĩ ũhoro wa mirioni na ndamakirio nĩ ũhoro ũcio, na ndaiguirie na thĩna na ũhoro ũcio, na akĩrwo we coka kanitha na ũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai waku. Na ũhoro wa kuohanĩra nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ andũ amwe meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao, na mbeca ici nĩ igereirie andũ ruo-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio etugutania mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ agĩkĩhaka gĩko, na gĩko gĩa kwĩhaka gĩtihana gĩa kũhakwo, gĩko gĩa kwĩgũithia thĩ rĩ nĩgetha wonekane wĩna gĩko rĩ ti ũndũ mwanga na gĩko kĩa ũhakĩtwo ũgĩtugutanio ũgĩtunywo mbeca, tondũ ngwĩciria nĩ emenyagĩrĩra akĩhaka gĩko, no ũgakĩrora ũgakiuga atĩ tondũ mũtumia tũtimũĩ ũguo rĩ reke tweterere tuone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Mbara iria akoretwo akĩgera thĩinĩ wa cio nĩ anjĩrire nĩ tũhoire, na tondũ nĩ agĩtĩkĩrire na oiga nĩ egũcokia na twaria na mũtungatĩri wake ndamamũhe ihinda o ũguo iga rĩ ndũkamũthethũkĩre, nĩ ekũrehe mbeca icio, na mũtungatĩri wake egũkenete mũno akiuga na njĩra nĩ wĩra mwega tũrakĩruta wa gũtũma andũ macokie indo ciothe iria makuĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai witũ acere igongona-inĩ ici na iria igũthuthurio cikorwo ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya Ngai nĩ igwĩtiria, na igongona iria igũkorwo cihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ndaimono nĩ igwĩtiria. Nĩ kũrĩ ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya Ngai no andũ arĩa mekuo ti a Ngai nĩ aici, nĩ atumia aici, nĩ athuri aici, na nĩ anake aici, nĩ airĩtu aici, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩ ngĩkenire no kũrĩ mwanake ũnjĩrire nĩwe wacorithirie kanitha ũmwe ũtuĩke wa kũiywo macini, na nĩ ekũmenya ũrĩa macini ici igũcoka, na ciarĩ macini cia wothe 650 to ciakoretwo ci njerũ, acirorire ũguo atĩ agĩcimereria matakĩmenya na inyuĩ ngũtuĩka mũndũ mwega mũno kwaya-inĩ, atwĩranire na ciagĩtwĩrania na ũguo ndona haiya na mekũhega maũndũ ĩta itarĩ mũtungatĩri, ũkerorera mũndũ nĩoka nĩ atuĩka active member akehokerwo gĩciko ũmũthĩ rũciũ akĩhokerwo ũndũ ũyũ agathenga, ũgacoka ũkona mũndũ ũcio nĩ ora kanitha, ũgacoka ningĩ ũkaigua thutha thikũ igĩrĩ nĩ kwaiywo. Ndona nĩ tũkũbatara roho wa gũkũrana, na roho ũcio Ngai witũ nĩ ekwendwo aũrekererie igongona-inĩ iria ci ciake, na kũrĩa ena mĩthingi ahandĩte, tondũ Ngai witũ kũrĩa ahandĩte mĩthingi yake wĩra ũcio nĩ ũratũra na nĩ ũrarũgama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ magĩka maũndũ manene mũno, na ndagoca Ngai mũno na ndenyihĩria Ngai mũno na ndera Ngai nĩ thengiũ na ngumo na ũgoci ikĩmũcokerere, nĩ tondũ wa andũ acio metĩkĩrĩte kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. No nĩ ngũgocaga mũno nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ anjĩrire ciana ciake igĩrĩ nĩ ciathire mabũrũri ma nanja, o ũguo ciakinya rĩ igacokithio anga kwĩna kĩ, ũmwe acokithĩirio UK okorwo ndirĩ na hĩtia, na ũcio ũngĩ acokithĩirio USA, na erĩ nĩ airĩtu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, biba ĩyo ĩkaga na biba ĩyo ĩgathenga, na atĩ ũmwe rĩ gũcokithio gwake onake nda-understandire, onao mati-understandire, ona arĩa mamwĩtĩte mati-understandire, no ũhoro wa Ngai ko ũkĩmenyekaga o ũguo. Githĩ ti hĩndĩ maũndũ marakĩguũka na nĩ hĩndĩ maũndũ marakĩmenyeka? Githĩ ndirakwĩrire ona ũhoro wa mĩrimũ ĩno andũ mararwara ĩgatinda ĩkĩhoerwo, andũ makĩhakagwo maguta, andũ makĩhoyagĩrwo, ona gũtuĩka naguo ona ũhoro wa anointing oil nĩ tũrĩaria, tondũ anointing oil nĩ ĩrĩ hinya wayo, na nĩ kũrĩ maandĩko marĩa marĩtie mũno ũhoro wa anointing oil kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nginya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na tarĩu ithuĩ anointing oil itũ ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ gwĩthondekera ndĩthondekagĩra niĩ. O ũguo andũ mathondekaga indo ciao cia kũrĩa na cia kũnyua ũguo, na Ngai akaheana ũũgĩ mũnene mũno kĩgongona-inĩ
na nigetha wira ucio ukarutĩka na ũgoka wega, tondũ ndiĩtĩkagĩra kũhũthĩrĩra andũ anointing oil ya gũthiĩ kũgũra na kũu kuo hĩndĩ ĩthondekwo nĩ ahoi mĩhianano icoke atĩ ũkerehwo kanitha. Ndingĩtĩkĩra. Ngai witũ nĩ aheanaga ũũgĩ wa indo cia wĩra wake, na Ngai witũ nĩ ohĩgagia andũ ake na njĩra ĩrĩa ekwenda kũmohĩgia nayo. Ũngĩtĩkĩra kũhĩgio nĩ Ngai, ona Musa mbata kĩrĩma-inĩ erwo tũhuti tũrĩa gũtua, tũmĩtĩ tũrĩa gũtua, tũmathangũ tũrĩa gũtua, akĩonio ũrĩa gũtũtukania na akĩhokerwo gũthondeka maguta macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩyo nĩ thiri na wenda nguonie nĩ thiri nditũ no ũkire kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ mũiguatha. So ũguo ngakena mũno na ngagoca Ngai mũno na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa level ĩrĩa Ngai witũ ekwambatĩria andũ ake na ĩrĩa ekũmakinyia. Tondũ ngĩona mũndũ ũraigua mũgambo ũkamuhatĩrĩria agathi kumbũra na akoiga nĩ niĩ, na niĩ gũtirĩ mĩkora yahũrire, niĩ nĩ niĩ ndaithirie macini cia kanitha, niĩ nĩ niĩ ndaithirie keyboard cia kanitha, na nginya makoiga nĩ tũgũthi kuonania nginya kũrĩa twendirie, nĩ ndaithirie speaker cia kanitha. Hey, Ngai witũ arotũteithia mũno, na kũrĩ wagũrithirie kanitha speaker itarĩ njega anjĩrĩire o haha atĩ niĩ ndamaheire ũhoro wa speaker cia goro, no ndathire ndanengerwo mbeca nĩ ũrĩa ndarĩ mũhoi na ũrĩa ndarĩ mwĩtĩkia. Speaker ĩmwe yoimaga 80,000 ndamagũragĩra ya 10,000. Kĩrĩa ndekĩte nĩ kĩbox andũ nĩ aganu. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ akũhotanĩre. We wĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ harĩ nake mũtumia ũngĩ ũnjũririe kĩũria marĩ na bamĩrĩ yake ũhoro wa gũkombanĩra mbeca. Nĩo maigaga mbeca cia kanitha na nĩ makombanagĩra mbeca icio, na rĩu thĩna nĩ ũhinga, tondũ megũkaga makiugaga mekire na njĩra ya ũhinga mũnene mũno, no ndakĩmera ũcio nĩ ũhinga na manjĩra nĩ andũ makĩũĩkaine mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndamera gũtira makania kana nĩ ũĩkaine kana ndũĩkaine, waganu nĩ waganu, no angĩkorwo mbeca icio makombithagia tondũ kanitha wao nĩ mũtongu mũno. Ũguo nĩ kanitha ũkoragwo rĩngĩ nĩ ũkuona ta ciringi mirioni 3 hihi per week, na nĩ kanitha mũnene, no mbeca icio nao macioyaga magacionjorithia, mekũnjũrĩria kana ũguo nĩ mehia, magacitua cia Sairoko, ũgakombithio. Na rĩngĩ ona mbeca cia Sairoko, na nĩtũrĩthoma ũhoro wa mbeca icio cia Sairoko, tũmenye kana Ngai e hau kana ndarĩ ho, na Ngai witũ nĩ arĩtũteithia mũno. Magakombithia, no rĩu rĩ macokerio na interest rĩ, githĩ ti yao? Ta njĩra kana nĩ mehia kana ti mehia. Tatua cira, ona wewe rĩ Helen Wanjiru, tatua cira ũyũ. Alice Wamamu, tatua cira ũyũ. John Gasasa, tatua cira ũyũ. Mbeca cia kanitha ciĩho na matirĩte, no nĩ makombithagia na makona baida. Nĩ magĩrĩire nĩ gwĩka ũndũ ũcio kana matiagĩrĩire? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Helen Wanjiru, maũndũ ma Ngai nĩ kĩriga. Ngwenda mũcokie kĩũria kĩu, mũnjokerie atĩrĩrĩ, kana nĩ magĩrĩire kũhũrithia mbeca icio biacara kana matiagĩrĩire? Tondũ twĩ ũhoro-inĩ George Kĩarie nĩ anjĩra nĩ mehia. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ ngwendaga mũnjokerie tafadhali, mũikie kĩratũ-inĩ kĩa Bishop ũmũthĩ, nĩgetha mũnjĩre atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ wega kana ti wega. Siko Njoroge nake oiga nĩ mehia. Jennifer Gĩkonyo oiga matiagĩrĩire. Veronica nĩ tareke tũthi kahora. Mũndũ ũgwĩtwo Veronica Kalumba oiga atĩa, mau nĩ mehia direct. Maria Ndico matiagĩrĩire. Ndenda kĩũria kĩraco, oi mbeca cia kanitha gũcirutithie Sairoko, ti wega ona hanini. Ngai witũ. Okay, andũ aya nĩ a Ngai. Ngai amũrathime mũno. That not good because nĩ biacara direct. Nice Hope Mushili, ti wega ona hanini. Lama Ana nĩ mehia. Irene Njoroge matiagĩrĩire, nĩ mehia biũ. I think nĩ mehia because it is form of gambling. Tatiga kuga I think, teheria kiugo kĩu I think, nĩgetha twambĩrĩrie hau. Nĩ mehia because it's form of gambling. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mama Deno Dennis akoiga nĩ mehia
Jennifer Gekonyo, charging interest is a sin. Kwaja interest ya ikoragwo iguru muno na undu uria ungenirie anjirire ni matahite andu aingi muno na ni tondu wa kwaga kuria mbeca icio ona nginya hari mundu mwe eri to muroka kundaha na mbeca icio ti cianyu makimaka na tondu mbeca icio ti cianyu muneo mbeca ya kanitha mugatokombithia ri makimaka ucio matia mutahire tondu saitani ri ahana thia ethoire mumeaniriri Ngai to ni mwihokeku. Michael David King oru fiu Ngai amurathime muno siko wakuria ni ndona mugicokia it is very long na ni wega ni tondu Ngai witu ni mwihokeku no riu ri thina ukireha harekeia andu Ngai twaranirie tondu ni gucira turacira na twi utungata-ini wa mahoya ma hwaini indo iria ciothe mena cio ri nyumba flati ya guikara na flati ire makite igiri ugu irakirehe mbeca na ngari iria maratwarithia ciumite cairoko-ini iyo mekunjuragia atiriri twiki atia riu nyumba icio igwikwo atia andu a Ngai na ndikwenda kwa discourse haha tondu ni andu moikaine we ni andu mangikimenyekana raithi na ne kanitha ukioikaine riu bishop kwaria ni uraririe no kiuria ni giki mundu wa Ngai na maroria witharoto na reke ngwire riria mundu atoi ri umenye ndoragio no riu to ni amenyete ni gwathwo arathwo na mandiko maigaga atiriri wakorwo ni uyite gathimu gaka ka bishop wanyu ri wa kigongona gia Theophilus ri wamenya ari no ri ona kore ugacokie riu thina wa mutumia uma haha akiuria atiriri Ngai nginya frati mani to gucokia nginya nyumbere tuikara nginya ite icio ri tutiri wira ungi tutire handu hangi turutite mbeca cia githemba kiu na ni maroiga niguo twikite mwathani uguo niguo twikite uguo ni twikite na nginya ndirahe andu appointment for now ni ndu wa maundu matiganite no acio ni tondu wa tha na ni tondu wa kugitira nginya ngoro ici tondu Ngai witu ni kuhonokia arahonokia na Ngai witu andu acio marabatara counseling na makabatara undu muritu muno utungata muritu ukirite uyu urona na tondu Ngai witu anahuthira na njira ino neri ingi ngagoca Ngai ni tondu wothingu no theru wake tari muthenya wa muthenya kuri mutumia muhurire thimu na ndamuribiuku na ni wega gukoragwo wiiguite ajira riu ri ndiramenya uria tugwika ni twabutirwo wira na ciana kuratuika ni igacoka thukuru anga Monday na riu ni ndina mbeca cia gucokia ciana thukuru ndirigire ciana ciakwa igukinyia githomo hau ndimuria tondu wi wa kigongona gitu gia Theophilus ndamuria tondu wa kigongona gitu gia Theophilus ri mahoya ma Friday maria twirigite twahoete atia ndamwirire atia ndamwirire ni ndahingurithia na ngiuga ciana ni icoke thukuru itige guthukirio mathomo macio gutira makania kana meguthoma mweri umwe gutira makania kana ni ciumia igire no umani atiriri Ngai ni aiguire kana ndaiguire Ngai ni aiguire Ngai ari kigongona-ini kiu gia Theophilus Kawangware kana ndarikuo arikuo githe ti gongona ndarutire ta muthinjiri Ngai na ngiheana direction na ngira andu aria mari kuonania ira uria tugwika na uria tugwika na ngimera uhoro ucio wa thukuru kuhingo ni wakinya muthia uracoka kurehe kiremithia niki riu ngukiendaga atiriri ukimenye uguo we ciana itikire na mbeca ndarigo mwathani ikarenda guthondeka twaciarite nake kana ni atia no ndinakimuri uguo hau niguo ni uria mundu akiuragia na ngoro na agagicokeria na Ngai witu no mwihokeku na no mutugi maundu-ini mothe na wira uyu niguo ukoragwo hana na ukoragwo wi muritu kiuria giakwa ni riri Josephine Wanjoya ta njokeria no mundu gwitwo Teresa Musume ta njokeria tondu ni ndimwendete muno ni tondu wa mwathani nyumba icio mukwenda ciikwo atia na ni maroiga gutire handu hange turutite ciringi cia gwaka manyumba maya cia gwika maundu maya ona gakari karia turatwarithia ni ga kanitha no ti athinjiri no kwihokerwo mehokeirwo kuigaga indo cia kanitha Ngai witu ni mwihokeku na riu ciumia icio cieri ni citumurite maundu itareciragia na ringi mangi magokona makaihura mutu ugathikiriria uguo ukaigua nginya ngoro ni irahura na ukera Ngai ni thengi tondu kungikorwo ni ihinda ria kinya ria Ngai kuohora andu reke andu mohoke akorwo andu mekuohorwo
mathie maguru na Ngai matige mafiiti kando kaba gutigana na fiiti uthie maguru na Ngai utwarane na Ngai utigire no wakinya Jerusalemu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu na ni njui Ngai witu ni gwika maundu mega. Ngai amurathime muno. Umuthi ni ngwenda twaranirie na inyue tondu njiguaga Amos akiuga andu eri matingihota gutwarana matari kariko na Mugikuyu nake ndimenya kuri arutaga thimo akageria kuringithania na cia kirikaniro kia Ngai mutura muoyo ati andu eri ri matingihota gutwarana matakiri kariko. Ngai witu ni mwihokeku ta njirai atiriri na nimunye ndimuthomeire Isaia 5 tareka nyinire mwendwa wakwa rwimbo ucio mwendwa wakwa ri ati ni ari na mugunda wa mithabibu na muthabibu ucio riu ri tokai mugitutwithanie cira hau ni honde Stanley Monyeta tutwithanie cira. Ngai witu ni mwihokeku na riu umenye atiriri giki ti kigeranio ta kiria Ayubu aikirio kigeranio nimekwenda kurehe ati ni ihinda ikinyu ria kugerio ta Ayubu ndamera giki ti kigeranio ta kiu kia Ayubu giki ni kienyu gia kwiyendera na Ngai witu ni akimuteithia na mweke wega ta njira ikorwo ni inyuire mugitua cira ucio atia na mungika atia. Ni kuri mundu roiga mere macaria macokie ciothe Jude Njeri indo ciothe ni cia Ngai. Ni wega kuga atiri tukiga indo ciothe ni cia Ngai ri umenye na ngirathi ino ndinayo ni ya Ngai ino no yuma ni atiriri igoritwo na njira iria yagireire. Uguo ni wega babanue hau wega Jude Njeri. Teresa Musumi roiga atiriri ni harandituhira mundu wa Ngai Margaret wa Ngai Bereteri kaba guthie maguru na Ngai. Amen. Ngai aroke goco. Amen, amen. Kaba guthie maguru na Ngai. Josephine wa Joya oiga woi bishop ona korwo ta wetire riri ni wareherwo murigo ucio na ni arakwira mundu ucio ndarahira na reke ngikwire ko kuri undu kenagia Ngai ni mundu waragio ria kuri aroiga ni ithui na tweranire na muthuri wakwa twarikanire hamwe ti muthuri woire mbeca ici wiki kana mutumia akioya mbeca ici wiki moire makira na atiriri ndareke na reke ngwire mekwambiriria biashara o iyo eri makaiguanira uria maiguanagira uria mungiiguanira as a family. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu nikio tuhoyagira meciria maitu na tukahoya Ngai atuhe roho wa ugi na tukahoya Ngai atuhe roho wa umenyo. Wona riria tugutungana na utwarire tukwaria ri tondu ndimaheire appointment ya next week to this week twibise hanini uria tukwaria ni ngamwira nawe ikarage ukihoyaga no kiraga Ngai harurukia uge waku kigongona-ini giki harurukia menyo munene thiini wa ritwa ria Jesu no gutire oici wa giredi na wa kienyeji na kindu giothe uyite ni wega gugicokia na Ngai ni egututeithia na ni egwika maundu manene. Twi thiini wa Danieli 5 na ni gitumurite maundu maya tumurite na ni thengiu Ngai tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Tareke tuthome kamuraini ga gatatu tondu turathomire kamuraini ka mbere na ga keri na niho turatigireire muthamaki Tiberisasaru ni aruta indo cia thiini wa nyumba ya kigongona iria ciatahitwo ni ithe mundu gwitwo ni arora mutwe Nebukadnezaru na indo icio muthamaki akiambiriria gucinyuira na thuria ciake akiambiriria kunyua we mwenye na akoigaga atiriri ati niwe ugucitumira na niwe ugucihuthira na niho hatumurite maundu maya mothe tondu andu matiroi kunyuira gikombe gia kanitha manengeretwo maige ni uru na no honekire muici ungi na ni wega ni tondu ni ahonokire na ahonoka na ndetikia Ngai ni ahonoka. Uranjira we ni aturite anyaririte pastor wake anengeragwo sadaka atare ucio nake akoragwo mwega akihoithia akihunjia akeinithia pastor gakiona atiriri ui mandugu ino ni njega ino ndugu ni ya matuini na ikio ndiretirie roho wa gupurana takejone Pascal Muthango leo igasua bishop you really hear a lot of things. May God give you wisdom to direct them in the right way. Uguo niguo ikihoya na uge wa Ngai na tondu uge wa Suleimani ni Suleimani wa kuire uge wa roho mutheru ndukuaga ni uturaga ingiririria roho
ũgĩ wa roho mũtheru tondũ ũcio ndũkuaga nĩ ũtũraga ona ũgĩ wa mũndũ gwĩtwo Suleiman tondũ waheanĩtwo nĩ Ngai athenga ũgĩ ũcio twĩna hinya wa kũwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Githĩ ndũraririkana akiuga kana gatũranio maita merĩ? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai ũhithe mũno nĩ tondũ nĩndamenya ũhoro ũcio nĩ ũgũikarĩrwo thĩ nĩ kĩama kĩa Areopago, na tondũ no kũrĩa angĩ maigĩte kĩrabu haha handũ hetagwo Mwĩki na maigĩte na mbeca cia kanitha na nĩ kĩrabu gĩthiagwo mũno, no nĩ tũthiĩte ho na Revelation na tũgakĩhinga no matiũĩ rĩu na nĩ hĩndĩ ndĩroimbũra na twanahinga nyingĩ na igũrũ rĩgetĩkĩra kũmbaki ũndũ ũcio na ikahingĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Na ndiretĩkia wĩra ũyũ nĩ tũkũruta kũringana na ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia na hinya ũrĩa Ngai ekũrekereria na tũtigũtukania. Na Ngai witũ tondũ nĩ aharĩrĩirie ũrĩa mũrutĩre wa wĩra ũgũkorwo hana, no nyende twathĩkĩre Ngai mũno na tũigue mũgambo wa Ngai mũno na tũrũmĩrĩre nginya cia Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Rĩrĩa tũingĩre nawe thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ egũgĩka, sababu some of us we are also suspect labda Reverend Alakei Mungu atakusaidia Bishop ataingia ugu mundu no atue na nima mundu no atue cira ta mundu gwitwo he mundu wa Ngai kana mundu umwe muna warari mutongoria wa thigari nyingi na athire kwĩ Jesu utuku etagwo Nicodemus athi kwĩ Jesu utuku akĩmũria ũrĩa angĩka nĩgetha akagaya muoyo wa tene na tene. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ na andũ arĩa mathomete mũno maũndũ-inĩ he ibuku ndathomete rĩaheanĩte ũhoro wega rĩtagwo Deuterochronicles rĩarĩtie mũno ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Nicodemus na rĩthiaga rĩarĩ apocrypha no rĩo ngwĩciria nĩ mabuku mamwe macio nĩ rĩcambua gũkorwo nĩ ũhoro wa Danieli rĩkoiga aciarĩirwo kũ itũũra rĩrĩkũ etakaga atĩa maũndũ ta macio rĩgathiĩ rĩthiĩte mũno na nĩ ibuku rĩkoragwo na ũrutanio warĩo. Nĩ rĩarĩtie rĩkoiga Nikodemu agĩthiĩ kwĩ Jesu ũtukũ na nĩ rĩkoragwo rĩheanĩte ũhoro-inĩ references cia Biblia mũno, no athiĩ kwĩ Jesu ũtukũ rĩrĩa Jesu Kristo atuagĩrwo cira wa kũũragwo nĩ gũtuĩkaga Nikodemu arĩ hau thĩinĩ wa athuri arĩa 14 matuaga cira thĩinĩ wa Jerusalemu. No we atigaga atĩrĩrĩ menyai mũtikagere mũndũ ũyũ ngero tondũ na ndarũthĩrĩria ndĩ mũndũ wathanaga ona niĩ na ndirona ngero agerete, no nĩ aririkana nĩ ararĩ gwake ira ũtukũ ngwendaga kũrĩha mũndũ ithe witũ ũcio kiugo tondũ tũkuona ithuĩ twĩ suspect. True, we are in one way or the other. Ngai witũ no mwĩhokeku, menya ndũgatue cira ũru aririkana nĩ ararĩ gwake ũtukũ mũtigagĩtue cira ũru athuri a Jerusalemu tondũ mũndũ ũyũ ndaroneka te mũũru no nĩ tondũ ndarĩ ũndũ angĩekira ndangĩahotire gũkĩeherera kĩama kĩu, no ndakwĩra ndathomete ibuku-inĩ rĩtagwo apocrypha na nĩ ngũrĩetha na nĩ rĩaragia nĩ rĩkoragwo rĩ detailed mũno ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo andũ a Ngai a tene, na no gũkĩrĩ andũ nĩ njũĩ makĩrĩthomete na magakorwo makĩnyita ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana, nao magĩkĩrehe indo icio cia thahabu o icio ciarutĩtwo Jerusalemu hekalu-inĩ ya Ngai. Haha wambe notice atĩrĩrĩ na haha wambe ũnyite harĩa rũgongo Belshazaru akĩgĩrithia indo icio nĩ irandĩkwo wega ciatahĩtwo nĩ ithe mũthamaki ũyũ wetagwo Nebukadnezaru. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no rĩu mũndũ ũyũ nĩ etia indo ici na tondũ nĩ etia mũthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake ona Ngai nake tũcokere nao magĩkĩrehe indo icio ciothe cia thahabu o icio ciarutĩtwo Jerusalemu-inĩ ya Jerusalemu hekalu-inĩ ya Ngai. Haha Ngai umenye handĩkwo na capital letter, nake mũthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake makĩnyua ndibei nacio. Githĩ na andũ acio nĩ matokoyania na andũ acio nĩ matokoyania makĩnyua ndibei nacio, nao makĩnyua ndibei
magikumagia Ngai. Haha nyita muno norore nginya spelling na letters ore ihana, nao makinyua ndibei magikumagia Ngai ciao cia thahabu. Uguo makiambiriria kugaruruka na makiambiriria gukumia, ona matiari hindi mari makorwo mari makigoca Ngai wa iguru, makiambiriria kugoca Ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gicango ona cia igera na cia mbao ona cia mahiga. Haha ni ngwendaga tuke hanini muno uhoro wa Ngai cia mbao. Ngai cia mbao na cia mahiga ri ni ta iria ciicũhagio ni a Misiri mahinda maria mohete ni a Misiri mahinda maria mohete Israeli. Haho nyita muno Ngai ici cia njau ni ciahuthikaga muno na kaingĩ ciakoragwo ciicũhĩtio na mbao, kaingĩ na kaingĩ ciakoragwo ciicũhĩtio na mahiga. No yakoragwo icũhĩtio na mahiga niki nigetha ringithanio na ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Nikĩo Ngai nyingĩ cia mĩhianano ciakoragwo ciicũhĩtio na mahiga, magĩciria ihiga rĩrĩ nĩ rĩgũgĩtuĩka Ngai wa biũ, no gũtingĩhotekeka. Kwanja rĩrĩa Musa gwatuĩkire eritwa gũtheka na arĩrie ihiga ta njokeriai, riria ihiga riu riarutire mai, umenye mihianano ni yabararire muno kundu kuu tondu monire ihiga tari no hoti. No ihiga ri no hoti ri Jesu Kristo tondu ri muoyo, no ihiga riri rirahuthika ta Ngai ya mihianano tondu ni ihiga riria ria kware. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotutaurira maundu maya. Nao makinyua ndibei magikumagia Ngai ciao cia thahabu ona cia fedha na cia gicango na cia igera na cia mbao ona cia mahiga. Tathikiriria, ni marekia kuria ni marekia kunyua thutha wa huni ri handu ha kwereruka ri ini getha makihucuke. Uhoro kiambiriria umite iguru, wathani wa matu-ini tondu ni warakara ukiambiriria. Na handu ha wathani uyu wambiririe thiini waku ri, handu ha hinya uyu wonekana iguru riaku ri, tondu ni waigua na matu maku ri na ni wona na maitho maku ri na ni uretikia uria kiugo kia Ngai kihana ri, cokia kiria woete gĩa kanitha thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Tareke tobe tuheo rwimbo nyambe ngunde tumai hanini nigetha tuingire kamuraini kau kangi. Ataige ni arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye ũrĩenda na uhoe Ngai umenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata.
gũka. Mwago wanenera andũ moigete gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Ngwambĩrĩirie kũng'ara mũno nĩ tondũ mũthemba nĩ njarĩtie mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku. Twathoma kamũra-inĩ ga kana, nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga. Na ngai ici cia mahiga rĩ, ũmenye andũ arĩa macicũhagia nĩ makoragwo marĩ arume onao. Mũndũ ũicũhagia ngai icio cia mĩhianano, taingĩra naniĩ thĩinĩ wa Thaburi 115 Psalms 115, twambe tũkinyie hau hanini, nĩ tũgũcoka tũcoke harĩa kamũra-inĩ ga gatano, twambe tũingĩre hau Thaburi 115 harĩa kamũra-inĩ ka 4, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ tũgũthoma. Tareke tũthome thĩinĩ wa Thaburi, ha tũtikwaria mũno, no gũthoma tũgũthoma. Mĩhianano ĩyo yao no fedha na thahabu, o wĩra wa moko ma andũ. Naigua nĩ wĩra wa moko ma andũ, ũyũ ti wĩra wa Ngai, nĩ wĩra wa moko ma andũ gũicũhia mĩhianano ĩno. Tũnua ĩna tuo no ndĩaragia, maitho ĩnamo na ndĩonaga, ĩna matũ na ndĩiguaga, ĩna maniũrũ na ndĩngĩigua mũnungo, ĩrĩ ona moko na ndĩngĩnyita kĩndũ, ĩna magũrũ na ndĩngĩtwara, ona kũnyuria ndĩngĩnyuria na mũmero wayo. Kũnyuria nĩ kwa ndĩngĩmeria kĩndũ, ndĩngĩnyuria na mũmero wayo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kanana, arĩa mamĩthondekaga nĩ kũhana makahana o tayo. Ĩni mũndũ o wothe ũmĩhokaga, atĩ mũndũ wothe ũthondekaga mĩhianano, mũndũ wothe ũicũhagia ngai cia mbari, mũndũ wothe umagaraga agathiĩ agatua thimũ ĩno ngai yake, nĩ kũhana ũkahana o tayo, ũkahana o ta mĩhianano ĩyo, ũkahana o ta mĩtĩyo, nĩ kũma ũkoma ta mĩtĩyo, nĩ gũthira ũgathira, nĩ kũgekwo ũkagekwo, tondũ mĩhianano ĩno ndĩhihagia, ona ndĩnyũragia, ona magũrũ mayo rĩ nĩ fake, tondũ gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ na ndiumaga hau. Kĩo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke. Tũthome kamũra-inĩ ga 9. We Isiraeli rĩ, ĩhokage o Jehova, nĩwe ũteithio wao, ona nowe ngo yao. Inyuĩ nyũmba ya Harũni rĩ, wĩhokagei o Jehova, nĩwe ũteithio wao, ona nowe ngo yao. Inyuĩ etigĩri Jehova rĩ, wĩhokagei o Jehova, nĩwe ũteithio wao, ona nowe ngo yao. Rĩgithĩ ndona haha nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo nĩ yagwetwo, nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Harũni. Nĩ Harũni yagwetwo arũgamĩrĩre ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri. Nyũmba ya ũthĩnjĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, kei twĩhokage Jehova. Nyũmba ya ũthĩnjĩri, nyũmba ya Harũni ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, rekei twĩhokage Jehova, tũtige kwĩhoka ngai ng'eni. Psalms 115 kwanjĩrĩria nĩ tũrĩthoma kahora, tondũ hena ũrutani wayo na njĩra ĩngĩ, na ndĩramenya hau no tũgũkinya, hau na nĩ wega ũmake no wĩkage ũthomage, nĩ tondũ nĩ tũgũkinya hau, na nĩ gĩthomo kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ roho wa Ngai kĩa foundation. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Tathikĩrĩria ũigue John Watabuku aroiga atĩ Ngai tũteithie mũno. Sasa tumejua hata kupeana vyombo vya kanisa kufanya mikutano ya siasa. Hau ndũkanaheane John Watabuku. Niĩ nĩ ndakoretwo haha njatha-inĩ nĩ Sifu ena uniform wega na kirauni, akĩnjĩra ndokai
nigethuki heite ici cia kanitha tondu ndina baratha haha na ndirenda ona tita ku request nigo command ndirenda ite 150 ngimwira ite ni cia kanitha ni cia Ngai na Ngai uria njitikitie ona guku mundu ena uhiki ona na pre-wedding ite cia kigongona itiumaga nja ndiitikagira macini cia kuhunjia itiumaga nja ni atitie nginya public address na ngirega na tigukomborithia ni kuheana ni ndaregire ngimwira thirikari iria twinayo ina indo nyingi muno ya Mwai wa Kibaki ni batie ni kumenyaga sifu agithie micemanio andu ake marathie guikarira ki tondu nie na nie ngithie crusade ni nie ndeyethagira njukua ni nie ndeyethagira macini thirikari ndire handu ikagirira na ni wega kumitia uguo nawe sifu ethera andu aku tuti kana ugithondeke kanyeki wega haria megugithie guikara kana tumahiga mucemanio ugithie na mbere na tondu baratha ni yaku ti ya mutungatirire ni riria ngwita yakwa ni magaikarira ite na tukigio muno na ona gutwika ni agitigire wira riu miaka ya gikinya Ngai witu ni mwihokeku niguo ngwendaga kuga indo icio cia kanitha ni imenyererwo ta kindu kia bata muno ni indo iria ciaritio ni mundu gwitwo Paulo okorwo ndirahitia thiini wa ibuku ria Akorinitho uhoro wa indo cia bata iria ci thiini wa nyumba ya mundu ni kuri na indo cia bata muno iria ci thiini wa nyumba ya Ngai cibatie kumenyererwo muno na tariu indo ta instrument cia kanitha ni ono ngiokono tinde hau atenga wathi mukutano ya siasa siwezi nikakupatia tiga microphone tondu iguritwo ni athuri aya na atumia aya na andu aya ni Ngai na marathimite kigongona giki gigakinya hau gikinyite ndingitikira guthaka na indo iria muneanite thiini wa nyumba-ini ya Ngai no guo ni kuikaine ona kuria guothe thiaga ni kuikaine na ni watho no ndimeraga aria makiri thutha wakwa ndimeraga ucio ni watho wa baba wanyu na mungikenda kuurumirira ri tondu no ngitwike mukari muno na ringi ciana irio kiri nacio ri ta icia Belisasaru ri makona kwaga gukomborithia giti kimwe ciringi 10 ni gute ithuĩ tuokire gwetha mbeca makaneana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu niĩ nĩ ndegaga mũno kĩndũ itangĩheana nĩ kĩndũ kiumĩte kanitha no ũngĩũka gwakwa nyũmba ũnjĩre he ngirathi ĩno nĩgetha nyue maĩ nayo ĩyo nĩ ngũkũnengera na ngwĩre nyua no kĩndũ kĩgiĩ nyũmba ya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ũrĩa njaragia ũhoro wake ndingĩkũhe ona ũngĩtinda hau ona ũngĩrĩrĩra hau ndingĩkũhe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tarĩu nĩ harĩ pastor werĩgĩte gũka kũrehe crusade hau Njetha-inĩ agĩũka agĩtigĩra aigua nĩ ndoima cibũrĩ agĩcirio nake nĩ ngũmũima mwaki ngĩmwĩra githĩ ti Ngai ũrahunjia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie thitima ndingĩkũima ndagĩkũima yake githĩ maandĩko matiugĩte twĩkanĩrĩre na makĩria twĩkanĩrĩre arĩa tũrĩ a ũthamaki ũmwe ũkorute mwaki ũthiĩ ũhunjie injiri na ngĩmwĩra nginya na maĩ ma andũ aku ndũkae kũgũra mũthikabu ndũkae kũhĩtia ũgũre kanitha nĩ ũko provide maĩ na nginya na itĩ cia gũikarĩra cianyu githĩ ndũrona nĩ mũgũikarĩra tondu kiu ni kigongona na ni wira wa Ngai andu acio mararuta na indo icio ciamũrĩirwo Ngai na ciamũrĩirwo Ngai ũyũ Ngai ũhoyagwo na akaigua Ngai ũhoyagwo na akaheana na thutha ũcio nao tondu ni andu ogĩrĩ andu a Ngai no andu ogĩ mathire marĩkia crusade ĩrĩa marĩ nayo mathire makĩgũra itĩ ciao twendi na magĩcokia maĩ ma kanitha makiuga bishop nĩ twahũthĩrire maĩ maku na tondu moimĩte thito na magũrĩtwo nĩ acirikari reke tũkũrathime na maĩ maya na ndũkareke tũkũrathime na itĩ ici good tondu thamaki yo naguo rĩ ti wa kũhatanĩrĩria ngĩmera nĩguo mweka Ngai amũrathime na ũhoro ũcio gĩthĩ na kanitha wa mũtungatĩri ũcio nĩ ũrũgamĩte wega wĩna hinya wa Ngai mũno na nĩ ngũririkana mũtungatĩri ũrĩa wamũthiagĩra no niĩ ndamũhoeire o haha Gĩthũrai 44 tugithie tugikora aigite kanitha iguru ria kirabu ngirakara muno ngira Ngai ehe ndurenda itukanio ni ndahinga kirabu giki thiini wa ritwa ria Jesu gitikarire thikũ igĩrĩ gĩtaiyĩtwo ndiakiugĩte kĩiywo ni ndoigĩte kĩhingũhe no njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda gũgĩthengia nayo rĩ ndũĩ tũtingĩmenya so ũguo rĩ wĩra wa Ngai ti wa competition na wĩra wa Ngai ndwĩgũmagĩrwo na arĩa maũrutaga rĩ
nĩ maũrute na ngoro theru na meciria matheru matarĩ na njĩra ingĩ mekũgerera cia mĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Rĩu rĩ, andũ a Ngai, ndiĩ kana nĩ twaiguanĩra hau, nĩ mũgũcokia indo. Catherine Lina nĩ ũgũcokia, ndiroiga mwĩna cio, hũthagĩra marĩtwa matone manyu na mũkĩrĩa cirika itũ na Ngai amũrathime mũno. Rama Ana nĩ ũgũcokia kĩrĩa wĩna kĩo kĩa Ngai, kĩrĩa ũigĩte gũkũ. Na nĩramenya kanyamũ gaka kaĩ nĩ gaka nĩ thai, kaĩ gakombe kaĩ gaka gaciko kaĩ gatigirwo nĩ atumia a kanitha gaka gathaburia kaĩ nĩ ga kanitha no kaĩ ndĩtuaga ndiraririkana. Na nĩ kũrĩ andũ nginya maiyaga thitima cia kanitha tondũ nĩ mariganĩtie na kanitha magakĩgereria waya rungu. Ngai arotũteithia na Ngai arotwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda kũingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ na nakĩo kĩna ũrutani wakĩo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai nĩ arĩ tha atũiguĩrĩre tha. Michael David King oiga tutarudisha. Amen. Nyendaga njamba cia mothe, njamba ya mothe ĩrutĩire gũtungata Ngai. Michael David King oiga tutarudisha. Na Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ kwenda icokio na andũ maheo counseling tondũ amwe no mamaka mũno. Nĩ icokio na andũ maheo counseling. Nĩ God's Child iroiga ũguo kweli kunena ni vyema kueleweka. Ngai nĩ wega gũtĩa indo iria ciamũrĩirwo Ngai nĩ Magdalene wa Ngui. Ngai aroheana ũguũrio ũyũ kũrĩ makanitha mothe nĩ ũgũkinyĩrĩra thĩ yothe. Mũgambo wa Nario ndamwĩra mũgambo nĩ ũrĩ hinya. Lama anaroiga atĩa, niĩ ndirĩ kĩndũ mũhunjia ona ndirĩ ndakuhĩrĩ kĩndũ. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Tarekei tũthame ũhoro-inĩ ũcio tondũ nĩ mwaigua na nĩ mwanyita na nĩ mwetĩkia Ngai na nĩ mwataũkwo na mwatua matua mũiga atĩrĩrĩ nĩ tũgũcokia. Kuga nĩ tũgũcokia rĩ, ti kuga atĩ twĩna cio, nĩ kwaria tũraria, nĩ kwaranĩria tũraranĩria. Ũtarĩ ũrĩrĩ nĩ kwaranĩria tũraranĩria nĩgetha tũrũngane meciria na Ngai witũ atũteithĩtie mũno. Na maũndũ maya tũraria na ũhoreri na ngoro njega na wendo mũingĩ, tondũ korwo hatirĩ wendo tũtingĩaranĩria nawe gũtũraranĩria Esther Kĩnuthia, Lamana tũtingĩaranĩria, John Watabuku tũtingĩaranĩria, no tũraranĩria tondũ he wendo na nĩ gwaka tũraka. Ona ũngĩgathiĩ ũkoreiwa kazini nĩ mũici wa itambaya cia kanitha rĩ, nĩ ũgathiĩ ũmwĩre we nĩ tũrakanirio itambaya cia kanitha cokia. Ona ũngĩgathiĩ kũrĩ mũndũ ũrakomborithia hama cia kanitha na ndetĩkĩrĩtio, tondũ makaga mũno nĩ atumia. Atumia nĩ marĩ meciria mariĩ mũno tondũ nĩo moimire na ũhoro wa kũgũra hama magakomborithagia. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro mwariĩ mũno. Kanitha ĩngĩgũra hama, haha mũnyite mũno, twagũra hama ĩno na hama ĩno twamĩamũrĩra rĩrĩ wĩra wa biacara, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ Ngai witũ athikagĩrĩria mĩario ĩrĩa mũraria. Gĩkĩ nĩ gĩkombe twagũra ta kanitha, na kanitha rĩ nĩ ũrĩkombithagia gĩkombe gĩkĩ ciringi 5. O mũndũ ũrĩa wakombora gĩkombe o gĩkombe nĩ ciringi 5 kana nĩ ciringi 10 ũrĩa mwaiguanĩra. Mũngĩcigũra mũciamũrĩire biacara, Ngai ndoragia ona ndarĩ thĩna. No mũngĩcigũra muge ici twamũrĩra Ngai nĩ cia gũtungata Ngai wa Isiraeli na itirĩ wĩra ũngĩ ikaruta, we o ũguo noguo gũgũikara. Ũguo Ngai atũteithie na atũhe ũgĩ nĩgetha na mĩhĩtwa ĩrĩa tũragĩa nayo rĩ tũkahingagia. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ matahingagia mwĩhĩtwa na nĩ wega mũno kũhingagia mwĩhĩtwa. Niĩ njũhĩgĩte mũno kuma ũrĩa ndanjirie gũgũthikĩrĩria Bishop, rathimwo mũno. Amen. Maria Ndiso nĩguo aroiga mimi sitapeana tena vyombo vya kanisa. Nĩguo John tiga kũheana tondũ nĩ ciamũrĩirwo Ngai, na wata gũthiĩ gũcitwara kũndũ ciinũke na ngũha. Kanitha ũgakoraga no gũteretha ũrateretha, macini yatua kwaria kang'ong'ora anga nĩkĩ, na tuga nĩ caitani no nĩ ũracitwarĩte kwa ndaimono. Ũguo Ngai witũ atũteithie mũno na ndĩretĩkia hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Ngai amũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete. Na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki
o haria haringaine na muti uria warugamagia matawa, nake muthamaki agikiona njara iyo yandika. Andu ayo menya ni ariu na na ni anyu njohi, ni ariu makahuna, no indo iria manyua nacio nicio ciatuma, nicio ciekira ruo thiini wa gitiini gio thamaki. Tarekenya ni tani ndirutaga 10%, tondu riria ndarutaga kanitha uria ndathiaga ndaharaga nginya ngaga onake. Ucio ni urutani ungi wa mwanya, na ndukae gucambia kanitha ucio, ndukae gucambia kigongona kiu. Ungimenya na witauko nungenda kurathimwo ni Ngai, ungikorwo ni waharĩire kanitha mũna, tiga kũgũcambia na tiga kũgorota, no hau tu nĩ tũgũkĩaria tũtarĩ rĩera-inĩ, na ona ũngĩoya namba yakwa ya thimũ nĩ ngũgũtarĩria, tondũ nĩmĩ citũ ti nĩmĩ cia kũruma. Mũndũ ũgwĩtwo Petero na mũndũ ũgwĩtwo Aria Zebedi marutirwo rũĩ, na marutwo rũĩ matigire ithe o magĩthiĩ na Jesu Kristo. Matiatigire maruma Zebedi ati tondu ni mambarario ni muthamaki wa thamaki, mundu ndarumaga haria aroima. Na nindiretikia undu ucio no tukwaraniria, na ndukahana cambi, na ndukanandike kaundu ta gaka woro-ini hindi ingi ati ni waharagira kanitha fulani, kana ni waharaga kanitha uria warutaga. Kandikage thimu-ini yakwa Facebook, kindu gigwitwo WhatsApp-ini, tukaraniria no koria gikiuria, ni tondu ramenyete na riu ni wamenya ikara uyu uguo, tondu tutire haha kwanika makanitha kuria turutaga twikaga, tutire ha gucambia, twi ha gukurana. Akorwo turia thike twikure, akorwo turi ohere twiohore, nigetha tuhote guthie na mbere, na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Na tha oro yo hagikioneka ciera cia guoko kwa mundu ikiandika ruthingo-ini rwa nyumba iyo ya muthamaki, o haria haringaine. Haha niho ndirenda unyite muno, haria haringaine na muti wa gucuria ki, na ni kiara kia mundu gieka atia kiandika. Mwathani arogocwo muno. Haria haringaine na muti uria warugamagia matawa, nake muthamaki agikiona njara iyo yandika. Muthamaki ona njara ino yandika ri, mandiko moigaga agithita githithi, akiona tari maundu meho monagwo ni andu aria makinyuaga bangi, ni andu aria makinyua dawa cia kulevya. Ukona mundu wahota kuona mundu akigerera riera-ini, ukamuria kari ki, ahota gukwira ni mahiga araruga na hatire ihiga, tondu ringi arona karamuta gaka kaigana muti wa mukarakaba, riu agikaruga arakaruga uguo. Nyona muthamaki ucio tari guo ambiriirie kuona. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai ni aiguirire andu ake tha. Muthamaki uyu niwe wona na niwe waigua, amaka tondu niwe wona njara ya mundu yambiriria kwandika ruthingo-ini. Na kwanja ri, haha gituge-ini gikiri, haha gituge-ini gikiri, haha hacuragio tawa ri, haha muti uyu wa kurugamia matawa ri, hau niho muthamaki onera. Ngai agereire gituge-ini tondu gituge ni giake, Ngai agereire tawa-ini tondu utheri ni wake. Mwathani arogocwo muno. Ngai agerera hau na njara ya mundu nigetha mwandiko uria kwandika utaukike, tondu githio na Maathani 10 tutiragwo mandikitwo na kiara kia Ngai. Githe Musa ona Isiraeli riagana na ria murakaria ti kurekaniria arekanirie Maathani makuaga, githe Musa ndacokire akimacokaniriria. Ngai witu ni mwihokeku. Muthamaki arekwo one gituge-ini giki gitiari gia gucuria kindu kingi, kiari gia gucuria tawa umurikire muthamaki agika maundu maria magiriire. Gituge thiini wa nyumba-ini ya Muisiraeli gwatuikaga ni gituge gio thingu, ni gituge kirumu, ni gituge kiagiriru, na nikio giacuragio tawa. Na ituge ici nicio ciahuthikaga moko-ini ma anabii magicuria matawa mao. Taririkana mutumia uria wandigwa uria wakire Elijah nyumba, amwakire na akiuga atia, na tuhande kinya gituge kuo thiini gia gucuragia tawa nigetha mundu ucio wa Ngai oka akona ha kuhuruka na akona ha kwigirira agakoma.
gitugi giki nikio giatongoragia nikio kiarugamagio mbere ni itu na mwaki gatongoria Isiraeli tondu Ngai witu ni mwihokeku na gitugi giki nikiahanditwo thiini wa nyumba-ini ya muthamaki na nikiarikuo muti uyu ni warikuo thiini wa nyumba-ini ya muthamaki no muthamaki ndatiaga kigongona gia gitugi ndatiaga kigongona kia matuini kiria gicuragio tawa ndatiaga utheri nginya wa tawa ucio ni aria magotagia tawa magacoka makaukunĩkĩria na irebe ndari undu atiaga na ndari undu o akionaga angigitigira ari muthamaki mwi na ari muthamaki mwiti tore twathomire twirigite guthoma uhoro wake ni mukuririkana uria wathiri agikorwo ni mutumia wa ndigwa akiugania na haria itagitigagira Ngai ri ona haria gutakire mundu njonokagira ri mutumia ni gukimutwira ni ngumurihiria uria arenda kurihirio Ngai witu arotuteithia muno ruthingo-ini ruru rwa nyumba iyo ya muthamaki o haria hari Ngaine na muti uria warugamagia matawa nake muthamaki agikiona njara iyo yandika nake amiona agithita githithi na mumeciria make makimunyamaria gwiciria haha ni turanyitanira ni ambiriria kunyamario meciria make ni mambiriria kumunyamaria na haha ni hangenagia ati nacio nyangetho ciake ikigethuka hips ciake akigwa ni aregera ni ure tuiguaga njiguire hwe njiguire uguo hwe ndaigua mwiri wothe warekania ndaigua mwiri wothe ni warega maru makiregera mwathani arogocwo muno ciake ikigethuka ona mo maru make makiguthana maru ma muthamaki makiambiriria kuguthana ukaiguaga ni ta mundu urite cumbe wa ng'ombe marathie makigamba ko Ngai witu arotuteithia muno no nikigiatuma maundu ma mothe moneke nikigiatuma nyangetho ciake cigethuke cirekanie ni tondu wa riri riboti iria yoka nyumba-ini ino ri mugambo uria wi nyumba-ini ino ri cieko iria cie nyumba-ini ino ri maundu maria me mucini uyu ri muthamaki ni mamuguoyohia muthamaki ni mamwikira kieha tondu ni amenya there is something wrong onawe ni umenyaga riria wi uthamaki-ini wa Ngai na riria utari uthamaki-ini wa Ngai ni umenyaga riria urahenania kigongona-ini kia Ngai na riria utarahenania kigongona-ini kia Ngai nyangetho cia muthamaki ikiinaina na ikiregera maru make makiambia kwanuka ni tondu wa kumaka na ni kiara tu onire gikwandika mwathani arogocwo muno ihinda ni ikinyu tuone kiara kia Ngai life no ria gikwandika ni tugutaukwo no ni kuri na thina ni tondu wa andu aria matamui ni tondu wa andu aria matamenyete mwathani ni tondu wa andu aria matari akure tondu mekumaka tondu makorwo uriwi-ini makorwo umaraya-ini na riboti ni yukire mwene hinya ni yukire no matirataukwo mwene uhoti ni yukire no matirataukwo maru ma andu aya ni kwaga makaga hinya nyangetho cia andu aya ni kurekania ikarekania ni kurwo makorwo ni hinya matuike ta andu mapararaicite tondu matire na hinya nginya wa kwirugamia ni tondu ni magataukwo o uguo muthamaki wataukirwo na akimenya ti kwega onawe no ugutaukwo niguo kwa Ngai uria mwene hinya gugiuka iguru riaku ona aria mari uthamaki-ini mari magavana mari maseneta mari ma MP na mari atongoria thia thirikari okuria mundu ari uthamaki werekera guka guoko kwa Ngai kwerekera guka hari uri ni ugutaukwo na nginya nyangetho ciaku ni ikwaga hinya maru maku ni mekuregera na ni ukuguoyoha tondu ugukorwo mikire-ini ya maundu ugukorwo kibanga uria kuya thirikari ugukorwo kibanga uria kuhatiriria ciana cia thini na atumia ndigwa ni ugukorwo kibanga kuragana na ni ukumenya guko guoko riboti iria kwarehe riboti yumite gite-ini gia uthamaki kwarehe riboti yumite guoko-ini kwa Ngai mwene hinya wothe ni tondu nie ta muthamaki kana nie ta muthinjiri Ngai ndireka uria kwagiriire oguo ni ugukimaka na ni ukuinaina tondu guoko kuu ndirenda gukuririkania ngwire nikuo kwerekeire kurekererio nikuo kwerekeire guka nginya wabici gwaku nginya nyumba yaku ya thiini ya natoro niguo gugukora warora guo kona ni handikwo kaundu warora guo kona ni haheanwo riboti nginya nyumba yaku
yaku ya kuria mandagira mutu waku kimere giaku kuria uthondekagira kimere giaku guoko kuu nigo gugukora nginya kuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki oni kumakamakire amenya ndareka maundu maria magirire ataukwo ati undu uria ndireka ni undu wa guconorithia Ngai, guconorithia gitugi giki gia tawa, guconorithia utheri uria wi guku, utheri uyu uria urarira andu na njira ya umaraya, urarira andu na njira ya guthukangia indo cia Ngai, na njira ya kuya gikombe kia nyumba ya Ngai gigia giathi kana gikia mesa ya Bwana gukihuthira na njira iria tagirire. Andu ni mamisiusite nginya ngoro ciao na meciria mao ona mikire yao ya maundu igacenjia muno. No Ngai witu ni atuteithie na atuhotithie gukurana ihinda na itha, tondu muthamaki uyu ni akuranire na kiona undu ti undu wa kawaida. Na ni ngugoca Ngai wa Isiraeli uria watumire ataukwo na amenye na akimaka, na mundu uyu umenye ni arite ni anyuite ni ahunite ni ari na mwitio gatagataini ka andu 1000 na turigite ni tukurora athani acio 1000 uhoro wao na ndona mathaa maitu ni mathiru. Athani aya 1000 ni arathana uhoro ni arenda ukimonia ni muthamaki thuria ciake ni arenda gucionia ni muthamaki. No kimenye ukienda kumenya mundurume ni murui ni ucogothe muiritu urie nake kana uhana ta wa mugutha kienda ni ukumenya mundurume na tari hinya ihuragio gwetagiko akienda kuruwirirwo thamaki wa umaraya, akienda kuruwirirwo thamaki wa uthuria, uguo menye muthamaki no ihuragia. No haha akiriganirwo githe mandiko matiatwira atiriri mandiko matwira atia nake amiona agithita githithi kiria kirakenga ni tondu wa maraya maria me haha, ni tondu wa andu aria makurigiceirie andu aya 1000 makurigiceirie wi muthamaki. Githithi giki kirakena umuthi tondu ni kurario na ni kuranyuo giguthita me hau na mone muthamaki witu ni acenjia na kuri undu kurathie na mbere, tondu Ngai witu ndegutira gwika uria aciriire gwika. Ngai witu ndegutira kuruta wira uria aciriire kuruta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu murathime muno na mwike maundu mega. Mandiko makoiga atiri thome kamurini ka 7 nigetha tumenye haria tugukinyia. Nake muthamaki agikianirira akiuga atiri araguri na Kalidei ona arathia mohoro marehwo moke hariwe. Nake muthamaki akiaria na andu acio oge a Babylon akimera u atiriri mundu uria urihota guthoma ndemwa ici na anyonie uria ingitaurwo ni kuhumbwo nguo cia rangi wa sambarau na ekirwo kirengeri gia thahabu ngingo na atuwo wa gatatu uthamaki-ini uyu. Ndaimona heane hinya uyu, no tondu ni amakire na ni ataukirwo na ni arenda gutaurirwo ndeto ici haria hingiceire ni gwitia araguri ni gwitia arogi akiuga metwo moke. Na haha thikiriria ngwire nyina mumuciari nowe uguka kumwira we murio tiga kumaka riria thogwe thamakaga ri ni kwari mundu wetagwo Danieli wa Ngai iria ituraga muoyo. Nona Ngai no aranyirurio no Ngai ucio no we ukuhotana. Tugukinyia hau murona mwana wa ithe itu Ngai amurathime na mweke wega. Twakinyia kamaraini ka 7 na tutinagataura tugataura ka 7 na 8. Ngai amurathime muno na mweke wega na amuturie thaini ciake. Na ni wega ni tondu ni turanyitanira hamwe na inyui mahoya-ini ma hwaini kigongona-ini gia Theophilus TV kiria Ngai witu lekereirie ndagika-ini na ithaa riri nigetha tuigue uhoro uria wi wa ma na uhoro uria gutuohora na uhoro uria tuohete. Tondu andu ni meragwo receive ni wohorwo no ndurero kiria gikuohete ndungiohorwo utacoketie thani ya kanitha no kinya wambe ucokie thani ya kanitha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Tabarira itu ya mahoya-ini tukumikinyia hau thimu itu ni mene tekel fasin na Ngai amurathime na mweke wega. Njitagwo Bishop John Githiri na tondu mathaa maitu ni mathiririkira ni tukonana nawe rucio mathaa ta maya thaa 1:30 na nginya thaa 3 rucini ni mugukorwo na ndungata na ngomba ya wira wa Ngai Reverend Lecho Wangari na ndiretekia Ngai witu no ekuhotana
kuma thaa 9 nginya thinacara tabarĩra-inĩ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na project witũ no ĩrathiĩ na mbere wega. Andũ no marerutanĩria gũtũma indo ciao, andũ no marerutanĩria kũruta indo ciao, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai. Na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Rekei tũhoe. Hinya nĩ waku na ũthamaki nĩ waku Ngai, we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe matwagĩrĩre. Nĩ thengiũ tondũ nĩ wĩkĩraga mĩĩrĩ ĩno itũ hinya rĩrĩa twathondeka ngwatanĩro itũ nawe. Mũthamaki Belisasaru agire hinya wa mwĩrĩ, onake ngĩete gĩthithi rĩrĩa arĩaga na anyuaga. O ũthamaki-inĩ ũcio noguo aconoreirwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia aya me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩithio matungata no mamenyerere. Aya marĩ mabũrũri ma nanja na aya marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya me guoko-inĩ gwaku Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wa igũrũ na nĩ ũrĩ hinya Ngai wa matu-inĩ marĩithio matungata no mamenyerere. Arĩa marĩ Facebook-inĩ na arĩa marĩ YouTube-inĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno. Arĩa moimanĩtie ngoro nawe na arĩa marũgamĩte na wĩra ũyũ Mwathani na arĩa marathiĩ na mbere na kũrũgama na project ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke o maigane na ũtugi waku reke o maigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhana twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na kuga we nĩwe Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa mũthingu, Ngai ũrĩa ũhonokanagia. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ matua mega na marũmu ndatua ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Aya mahonoka na makumbũra Mwathani marĩrio matungata no mamenyerere. Marĩa athuri, marĩa atumia, marĩa anake, marĩa airĩtu na ciana cia ngenge marĩithie no meke maũndũ mega. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩao amarute na amathomithie maũndũ mothe marĩa mabatiĩ nĩ kũmenya mathiri cia matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Tũrĩkie hamwe tuge wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na ĩrotũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. Umwe akĩmũtiga nĩagĩatuire
maitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamwana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Muiretu kae uri wa Jesu nake mutumwa munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tari thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Theophilus TV, Murata wa Ngai.